Safi basi DJJ 254 Tundo's finest. Oh yes, atwarithia na gospel. Ni ngire ta ndari kana karwano njirigite guthoma ka kihindi no ya covid. Ura gutuika kuria ruraya ko county tagwo Oxfordshire. Yes. Kuna mama moja ambaye ilisemekana aliolewa na ghost. Ate. Uchaikilio ghost. Ni nage ngithio hiki. Ghost. Ngire ngithio hiki. Ate ghost yetagwo Edward. Yari nginya na ri. Ando na ori. Onge ne ghost na ndikionekaga. We ndathire nginya kanitha-ini agikira nguo njuru ahikwa gwaro wa nguo njuru. Na nginyitithanio nayo ndui kuria ruraya me maundu maingi mataringanaga. Ndui urabatara guthie kiria. Guthie kuria kwacio mahikithanagia. Ni kwathire. Akiuga ena muthuri. Na muthuri ucio ni kumumirira amumirire witagwo Edward. Na akiambiriria kwaragia nake. Makariaga story hwaini. No guthie murugo ngimuona. Guthira mundu kana guthira muiguaga. Aiga after amukorire bedroom. Na akimwira etagwo Edward. Maundu maria methino na akimwira etagwo Edward. Agicoka riu kuma nĩ ũndũ wa gwikorwo ati ni magire mambiririe ndugu yake wendo ri. Aikiona wega ni meke atia mahikanie. Na agithie kwa Atoni. Nwanyita? Yes. Agira Atoni ni ndina muthuri. Na muthuri agwetagwo atia? Edward. Ni ndenda wike atia utuhikithanie. Na akauga hindi omega uhikire. Edward wali no nguona inyo tondu muthingia muonire. Tondu mutire maitho-ini maria we enamo. Yes. No riu ni acokete akaiga thutha-ini ona ni matiganite. Yes. Wameachana. Raiga atiriri aiga ati mahitia maria mambere ambire kuona ri na makiambia kumwe red flags ri ni ati Edward mathie kindu nyamu ndo itagwo honeymoon ri ni anyuire muno ani ghost ni anyuire muno hikini uguo Atoni akiandika haria uguo mundu ngikona gitumi uyu ndakahikithanio na muthuri wake tutarona muthuri tutarona agikwa gikihea certificate aya anekero certificate magithie ki honeymoon Edward akinyua kirio akirara agitinda akomete kusiona mai maria kuria mathiurukaga ri. The ghost did not consummate the marriage. Yes. So the girl got very angry. Yes. Now akiambake nutio ni red flag. Eno yake ningi agacoka kaiga atiri mundu ucio kana ghost yo ni rarakara muno. Rimo maumite hamwe muni. Marikitie kuma hale muni. Mambia guikarania ri. Akiona ona ndari romantic uri romantic. No ni ararakara muno. Na agacoka akona wira uria munene ni we uraruta mutumia uyu. Akiga wira uria munene ni ndutaga. Ni ndihaga nyumba ndari kindu arehaga. We wira wake tu no gutinda ake story na ni arathie muno ngakona ta ara cheat. Yes. Story kwenda mundu akorona riri na jamba ruraya ri ruraya maundu maria makoragwo mekuo ri riria ngwirite guku France mundu arahikirie nyau na angiko hiki na nyau ungi ningi turona urahikirie king'ang'i arari wako ucio kwanja urahikirie king'ang'i just the other day ucio arahikirie king'ang'i wana ku icio na guko guruki ucio makoragwo arahikirie king'ang'i no agikihikia kiari kiohekanua gitigamuri no toka ndwara zero tip. Ona nä kå ririkana he mutumia å ngä nake ningä watigire agaä utonga wake wothe nyau wa UK na gå kå rå raya rå rå å iguaga rä ä ngwä raga tå ikare gå kå reke tå rä re thä na gå kå nginya tå kue tå rä hu rä makoragwo na iå ndå må thuri å cio na nä må thuri na horo å cio narä gå kå kä thä-inä ona å ngä å canji nä å kå wona. The guy who married a crocodile. Yes. Kana ari crocodile. Ogwo na nginya magiko hikia mutheru muno. Na kiangiki ukiagirirwo ruwi. Kinki wetwo kanua. Na nigetha moke hikire. Kiaraire kwa mundu ucio.
Rĩu nake mũndũ ũngĩ nake ahingĩtie ghost. Ĩtagwo Edward. Yes. I tend to think that ũguo raiga rĩ maũndũ nĩ marateng'era mũno. Maũndũ nĩ marateng'era mũno. No rĩu gũkũ Kenya ũngĩambia gũtĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ we nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Mathare. Especially atĩ nĩ ũrahikio nĩ ghost rĩ tondũ menye ũndũ handũ ha gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia. Mũndũ ũngĩkararia atĩa? Tondũ rĩu rĩ ingĩkwĩra nĩ ma nĩndĩrahikirie ghost ni ona twĩnayo gũkũ studio. Ona gũkĩrĩ andũ maragia ona gũkũ. Tarĩu ghost ĩrĩa yahũraga andũ kũrĩa Mũrang'a rĩ yahũrire mũtungatĩri rĩ. Iria ciĩkagĩra nginya irio tĩri. Ũcio ũkĩte na cumbĩ. Agaikia riko kũmĩkomithia. Ahũrirwo igĩrĩ guoko guothe. Ahũrirwo igĩrĩ. Ona guoko tu. Agĩkũra. Na ndũrona guoko mwĩrĩ. Ũraigua chua igĩrĩ. Ũkoya karĩ atĩ ai. Agĩcokia cumbĩ mondo. Ghost ĩyo rĩ ĩngĩũka ingĩũka nĩ kwĩra ũmũthĩ ndoka nĩndĩrahikirie ndĩna mũtumia wa kerĩ rĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ tarĩu nona kairĩtu ta gaka tondũ gakĩrĩ o gaika. Yes. Nona nĩ ghost yoka ũtukũ gwake na ghost yoka na ikaraga arĩ wiki na we nĩarona nginya nĩ aikarĩra ũrĩrĩ no nĩwaigua we ndũngĩona makambia kũrĩa story ona wĩ hau nĩ mararĩa story magĩthekaga makĩhũranaga high five tiguo acoke auma rĩ auma akambirie kuona maũndũ nĩ nomo rĩ nĩ tiguo ekuona tarĩ kũgũrũka areka atĩa aragũrũka mũthenya ũcio wa mbere mũthenya wa kerĩ rĩ o hĩndĩ ĩno ningĩ athiĩ gũkoma rĩ igoka endwa ndoke nĩ tiguo aikarĩre o hau ambĩrĩrie kũmwĩra ona ũrĩa mwendete kuona ekwaga gũte ũrĩa endete nĩkĩ ahikie ghost agĩũka gũtwaya gũkũ digital magoka na mũrũme ũtarakĩmuona ũrĩonaga ngĩmwĩka makire twĩone ũtarakĩmuona no thĩrĩ na we nĩaroka na ũkaigua nĩ mararia story twathiĩ off mic ũkaigua nĩ arathiĩ na andũ amwe gũkũ mangĩkwĩra no makũhe ũhoro maraumĩrwo nacio nĩ twaragia na guka nĩathiagire nĩanyumagĩrĩra akamwĩra kwanja he kĩrĩa agatigĩrĩra nĩ manengerwo taito ya mũgũnda wa rari ũtheri wa rari ũkae twanarorera mũgũnda ũcio we nawe nĩwe ndaheire ũgĩrĩki tondũ we nĩnyonaga wĩ mũndũ mũgĩ ũgatigĩra taito ĩyo nĩwamĩnyita na mũgũnda ũngĩ wĩ Camata akwĩra nginya wabici cia andũ acio kũrĩa irĩ akuire mĩaka 12 mĩthiru nĩathiagire ũguo nĩakuire no nĩacomokaga ũguo agoka mũkarangia mũkarĩa story wĩ toro nĩ ona kana ona to wĩ toro mũkũrĩa ng'ano no wĩthiĩ gũcimba oke akwĩra botiga ikara harĩa mũtĩ-inĩ twambe twarie ũngĩkinya agakwe maũndũ maku mothe na ti maheni na ti maheni ũũ na githĩ ndĩrahikĩtie ghost na mathiĩ honeymoon ĩkĩnyua piũ ghost yethaga chance ya gũthiĩ kũnyua ĩkĩnyua piũ nginya ĩkĩrĩo kĩriganwo nĩ gũconsummate marriage andũ no makoya tũrũgano andũ rĩ andũ makoya tũrũgano karigagwo mũndũ ũcio tũrũgano tũrauma nako tondũ thĩ ĩno ĩkĩrĩ ona maũndũ maingĩ mayo ĩkoragwo ĩhithĩte no macio kana no mathiĩ mũno mũndũ ahithĩte mũndũ we nĩwe ũramenya nĩahikirio nĩ ghost ĩni na rĩu kwanja rĩu ona marĩa aramĩteire ĩni arenda matigane ta we ũrĩa rĩu kwanja igoti-inĩ divorce mathiĩ rĩngĩ tuga nĩ magũthiĩ igoti-inĩ akĩandĩka rĩu tondũ nĩakĩandĩka harĩa rĩu me mbere ya jaji no menye mĩena yerĩ no nginya korwo na mawakiri we ũgĩcagũrwo ghost ĩgũcagũre we nĩwe ũkorwo wĩ wakiri wayo ndũramĩona na we ndũngĩigua ruga yayo koguo no nginya yarĩrie mũtumia akwĩra rĩu ũrĩa ĩrauga no nginya mũtumia nĩwe ũrakwĩra ũrĩa ĩrauga augire ĩgũkũrĩra ndora ũrie ndakwĩra rũraya rĩ mũini ũcio ndirarikana ũrĩa etagwo. There was a story that I read some times back, man.
Ari karugano kega muno kau karagio horo wa Eduardo and uria akihikanirie akihikia Ghost Eduardo no Ghost. Eduardo is the Ghost. Nini akihikia mutumia mwega muhiki ucio wa miaka 40 wa miaka 40 mekiro hiki 2022 bona na hĩndĩ ya covid andũ manyitwo nĩ ngoma piũ ũtindaga nyũmba rĩ yes ũtindaga nyũmba maũndũ macio no magũkore atĩ etagwo Brocade akaiga Eduardo would become increasingly possessive and would switch between being warm and intense and threatening. Kabia utiga threatening. Ndigutuma kwa ngomi. Mukari. Ndigutuma kwa ngomi we. Kegwire. Ũgũngĩambia kuga maũndũ wa mũthemba ta ũcio. Rĩu no gũkaunjĩria atĩrĩ na mũthuri he kaũndũ kwendaga twari. Tũgĩthiĩ keheri-inĩ. Kĩnye niĩ ndĩna maũndũ marangia mũtwe mũno tondũ thikũ ithatũ ũndathiĩ toro. Ũndathiĩ toro. Mũhiki ũranyumĩrĩra. Mũhiki ũranyumĩrĩra na nĩ akuire mũhiki ũcio. Agoka tukarĩa story. Twarĩ nake arĩ wa Naikuru. Twaikĩrire nake mĩaka 2. Agĩcoka akĩnyitwo nĩ pneumonia agĩkua. Rĩu acokete gũtinda hau akĩngora hau. Na nĩaranjĩra twĩke ũhiki. Reke tũkĩatĩrĩria mũthuri. Tondũ tũcio ndaigua nĩ intense. Tũcemania hwaĩ-inĩ. Tũcemania handũ. Ngũgũrĩre Gilbert. Ũrĩre. Aberia kĩũndũ kĩu gĩkume. Tũkĩcemania rũciũ ũyende tene arokire rĩngĩ. Ũkamenya rĩu. Ũkamenya ũhoro ũcio ũkorwo wĩ serious. No angĩrĩ tũgũthiĩ tũikara thĩ rĩ ũreke ngunde wega piũ. Njoke kuma hau nĩguo gwethere kĩgoci. Ũtahĩkio. Origĩthĩgia igũrũ cia mũthemba ta ũcio. Mũndũ nĩ anguire atĩ tũtũra story nake atĩ okaga o mũthenya. Ona nĩ raithi mũno one tũgũtwara Mathare. Wambe ũgathimwo o ũguo kwanza na tondũ rĩu ndiĩtĩkĩrĩte atĩ ndĩna thĩna rĩ. Ũtaragĩtĩkĩra wĩna thĩna. Ndiĩtĩkĩra hena thĩna ndĩna guo rĩ. Yes, no ithuĩ nĩ tũrawona. Inyuĩ nĩ mũrona ndĩna thĩna rĩ. Tondũ it is not obvious. Yes. Yeah. It's not obvious. Atĩ ngomete mũndũ wakuire atĩ nĩaroka tũkarĩa story na aranjĩra ndĩmũhikie. Na arakwĩra tena mwatũra nake. Nĩ kwĩragwo atĩ mũndũ nĩarotaga na mũndũ rita rĩmwe. Na arakwĩra ndũgate nyina ngari ndakamenya nĩ ũmũhikĩtie. No nĩguo ndĩragwĩta tũbange. Tondũ rĩu ndarakĩmuona. Nĩ ghost. Tũrĩikaraga o nyũmba ĩyo nake. Arĩ o kũu. Yes. Wakinya ndĩ ũrakũĩ ũhoro. Mũtumia aku akarigagwo nĩkĩ ũkirĩte ũguo wĩna hau itangi-inĩ. Ghost ĩkwĩ updates. Ona mathaire umire. Onake ndanaikara. No kuma umire. Na rĩu rĩ auma rĩ ũtakinyĩte nĩ rĩakorwo acoka. Akorwo oka. Na ndĩmumire thutha. Athinda saruni. Mũkwambĩrĩria na mũmenye ũrĩa mũngĩhenereria nĩgetha mũndũ arĩa Mathare. No nginya. Nĩgetha thiĩ nyambe ngarorwo. Na tondũ ndiretĩkĩra ndĩna thĩna koguo mũngĩnjĩra thiĩ Mathare niĩ ngũmũra niĩ ndirĩ mũgũrũku. Ũguo ndũrĩ mũgũrũku. Ndirĩ mũgũrũki niĩ. Na waigua ũguo tũkamenya wĩ mũgũrũki. Bas. Rĩu tũkamenya nĩ ũguo. Rĩu mũkabanga ũrĩa mũngĩka mũhenererie. Nĩ araugire ti mũgũrũki. Koguo mũmenye rĩu mũndũ ũcio rĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũgũrũku. Nĩ mũgũrũku. Na ĩna mũtwe mwega. Atĩ arakwĩra atĩa? Acokete gũka akanjĩra atĩ nĩakoretwo tu akĩnjĩciria na akĩnjetha tondũ tũronanire rĩ arenda tũhikanie na we ndarĩ na thĩna tondũ ona angĩkorwo nĩndahikanirie atĩ nĩakoretwo akĩigua ũru mũno tondũ mũtiakinyanĩirie ũndũ ũcio na nĩwamwĩrire nĩ ũkũmũhikia. Rĩu egũkũ spirit ũkamũria kau kotagĩthire kwa Ngai akwĩra rĩhi ndingĩathire tũtahikanĩtie.
Na nĩ ghost. Ai. We. Awe. No twegano ta icio. Andũ makorwo makirĩte tondũ wona woka watũhe ngano icio rĩ. Ithuĩ mwako ĩmwe. Nginya Mathare. Nginya Mathare. Mumenye ũrĩa kwamba gũgĩthiĩ Mathare thibitarĩ. Na ghost yona ũrĩa wekĩrwo Mathare ndĩcokaga rĩngĩ. Nĩtiũraga. Aba wathi wathecwo cindano coke nĩgetha ũingĩrio ithimi-inĩ tondũ mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũingĩraga kwetĩkĩrĩte nĩ mũgũrũki. Ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩtonya kwetĩkĩrĩte nĩ mũgũrũki. Kũu. Nawe ũroka gũtũhe ng'ano cia marimũ. Arĩkĩ wonaga andũ makirĩte, andũ no mararia na kĩrĩa. Na ngomi. No mararia na ma spirit. No rĩu ngĩũka gũtũhe. Wĩtoro harĩ mũndũ ũkaga mũkaria nake either mamu wanyu kana mũtumia waku ahurũkire kana mama wanyu kana ona mũndũ mũhiki waku ndũkũga gũtũhe ng'ano icio. Ũgũtĩmĩra Mathare. Ũgũtĩmĩra Mathare. Ona nitangĩkwĩra kũrĩa ũgũthiĩ ũrathiĩ. Okorwo ti ũguo tũgagwethere andũ a gũgũtahĩkia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No tũtingĩtigana nawe oro ũguo. Aca nĩtũkũmenya twambe tũrũmĩrĩre ndeto ya kĩrĩra wega. We na mũndũ ũcio muoyaine atĩa? Nĩkĩ watigirwo nakĩo gĩake? Ũtwĩrage atĩ nĩ mũhiki warĩ Mũmbaruya warĩ mũrata waku oragĩirwo Uganda. Na rĩu rĩ mũkĩarĩ inyuĩ ũraigua ta arongoreria atĩ gwĩka atĩa? Na ndĩmũhikie tondũ ndamwĩrire nĩ ngũmũhikia atanakua. Akanake tũkaria rũciũ ngamba gwetha gĩtaũ ngĩũragia togino mũthuri tareke tũcemanie handũ hwainĩ twarie. Nĩũkũmũria atĩrĩrĩ, arũ we mũthamaki atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkorwo nĩ aragio nĩ Mũmbaruya mendaga kũhikanĩra na mũhikirie agĩkua rĩ na nĩ acokete rĩ tũngĩka atĩ acokeria haha thimũ-inĩ. Ngĩrora gĩtĩanĩro thimũ-inĩ mathuri reke okĩrigwo mũratangwa kwĩrĩte kĩndũ kĩrĩa twarenda mũikare thĩ mũbange ũhiki ũcio atĩ arĩa makinyanĩtie nake ndeto iria koretwo akĩmwĩra o mũthenya nĩgetha ahorere amwĩre no amũhikirie rĩ. No amũhikirie na ũgacoka ũgoka arĩkia gũthiĩ hanimuni ũgatwĩra na nĩ aranyuire aracũnga. Twathiĩ hanimuni anjire aranyua ararĩo aracũnga. Tũgakũria ũ mũgithithia mũhiki ũcio wakwa etagwo na njara aranyuire aracũnga na aragwa na gĩtĩ. Kawĩra nĩ ũguo rĩu nĩ kuma na ũraumana matigia kũrogota maratathi. Wambagĩria kuga mũndũ ũcio tondũ nĩ tũmũĩ wega kĩndũ either akorwo na depression. Ĩyo nĩ depression tondũ icio kĩu nĩ kĩndũ gĩtũma akorwo na maũndũ ta macio. Tũgagwethera ndagĩtarĩ ũrĩa etagwo Frank. Frank Jenga ũrĩa ũroraga maũndũ macio ma meciria. Angĩgacokia riboti akauga no tigĩtie hanini no nĩ akũhe ndawa ingĩ reverse situation iyo.